Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV, tabarire no itagwo Inoro Rucini na kumo ira ndi radio-ini ni ndiraniriire no muthi rucini twanirira na Njoroge wa Githiji maraniria nake ni turugite tukorwo na uria wari mubunge wa county yothe ya Kiambu kana woman rep wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa Anne Nyokabi wa Gathesha ni arikitie gukinya uko studio nigetha tukiarie maundu matiganite megi uteti na utongoria ciuriria ngumuria cikuma kuri inyu undu na maoni maria mukundumira kwitukira namba yakwa ya SMS ira ni 22488 na mundu gwitwa wa Boy wa Githurai urajira wetereire Nyoks murebo muno wigue maundu maria oka namo earth shaking aguririkania ati Mheshimiwa Nyokabi wa Gathesha ni cousin ya President Uhuru Kenyatta. We mwega kwa muno kama mheshimiwa ni uri okwo wega wega ndiri na uru noga we ana ni ndi mwega na guko gwitu ni kwega ndrona oguo na nga mundu herota tine ni acenjagia na kimaya ni stress ukurutira andu milioni 2 wira ri thimu ititiga kurira ri na tora mundu ni ukiona no riri by the way no mundu ndakira karanga mundu ndagikuaga na kiria ona acha no ndio mundu aratungatira muingi acha no uria mundu akoragwo busy riu ka kahinda ukihuruka ni no ta riu ni uhuruka wega ukaigua mzuri muno atirire kazi ni hana atia tarambuona ndai na uru na tukimucokeria ngatho tondu ni arakiheire second president wa bururi wa Kenya Daniel Arap Moi send off imwe ona dioi ya mwanya ona digwiciria Africa yothe kurikuone kondu tocio tondu maundu ta macio ni motuonaga riu na ku murimo magikwo no yo ni jeshi ya Kenya ni kiria thigari cia Kenya nio marabangire mathiko ta macio matari monekana nitukiuge Ngai ni mwega tondu nitukuririkana agicenjania utongoria uria twakimwikire na kumuhe gitio kiu Ngai ni mwega na ni kuonania ni wega gugitia mundu uria wakiriho riu oguo we ukoretwo wi njari ya no ndigwiciria niguo tigo gitigite uteti riu uhurukite uteti urona atia wija maundu urona magitwarithio atia ni thirikari nene na thirikari cia county twajitie na thirikari nene riu wija tonu wataru kumona wega urona gugithia atia riu hena tofauti hindi itu tutiakiri na maundu maya mekuo ni maingi no njuge wira uria urakirutitwo kana riu twarora thirikari nene ni kukite maundu mangi kwina uhoro wa BBI ni gukite muno makiria ni kuragicungiria uhoro wa ungumania na thiini wa department cia thirikari na ni turona Kenya oguothe Kenya ya ruma ni marenda kuona uigiririku thiini wa utongoria ni marenda kuona miradi na uhuthiri wa mbeca cia muingi ikihũthĩrwo wega na tugakiuga ni wega tondu hindi mundu thiini wa maundu ri ndagikoragwo na time ya gwika mahinda ma gukorwo magiciria uria kuragithie na mbere na ngakiuga ni wega tondu thiini wa Kenya tukoragwo tukirora mabururi maria mangi na uria mekaga maundu tukariganirwo icio ni democracy ikoretwo ho miaka 200 ithuĩ twageire independence tu oro riu 1964 ni 63 hau riu warora kiria uhoro ucio ri ukona ni gukura turakura na noguo turathie tugikuraga noguo ona ithuĩ turathie ta muingi turenda gutungatirwo ni turenda kuona decision igithondekwo kuria turi maundu tutirenda kureherwo kuma na nja turenda ithuĩ na ithuĩ tukorwo tugika atia uguo tutiga kuringithania Kenya na kungi no wega tondu no kurora haria tungienda gugikinya na kwiragwo atiriri mundu uria tutikwenda kulan kuma mistakes citu tuthome na kiria mehia mari angi nigetha tuhote gucenjia riu guthondeka gwitu ria kwagiriire koguo no kurora thiini wa bururi tukona riu maundu uria mathiete thiini wa county ni turona ona uhoro ucio riu kiria ukoima thiini wa national government ugoka thiini wa county tukona
maundu tutari tuona ni turonire kiria Kiambu County niraigire ndikwenda utongoria wa kiria governor uria urari kuo na kuragikirwo kiria mabadiliko kurakirehwo governor ungi deputy arakiheo giti kiu na tukaiga ni wega tondu riri o hau maundu marathire mundu Wanjiku ni araiga ndekwenda mbeca ciake ihuthirwo niguo haya ihuthike uru tabirugamira hau tondu kou kurekirwo mabadiliko ni county ya Kiambu kuria governor Waitito ahagurirwo na deputy wake Karanja Wanyoro aratuika governor county no nikuo we umite na noyo county ya president niguo undu ucio ratuonia atia atuonia atiriri wa governor wa county ya president kuhagurwo ni kwagiriire tondu riri angikorwo mundu ndarahingia wendo wa Wanjiku ri na gitumi kiria giatumire mundu athurwo ri no guthie uguo na to Kiambu tondu ni turona githurano kiu kingi Nairobi ni turamiona Nairobi county uria iguthiite tugacoka tukarora tukona na guku kungi Kenya yothe Akenya ni marenda gwikirwo maundu mao na kiria kuheo service koguo ukuona Wanjiku okundu guothe ni araigua ndaiganire na ni undu woguo ri ukamenya atiri gutiri undu utangicenjia na andu ni mekwenda mathikiririe ki uria Wanjiku arenda na meke angikorwo moigire wira uria ukurutwo ni uyu urutwo uguo kuhana haya Hekiria Njoroge wa Githijia ukuritie mushimo wa Nyokabi uhoro wigie giti kia deputy governor wa county ya Kiambu kiria campaign cirekwo muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria social media na gukario maundu maingi muno ona kuhindi kuria ritwanga Ng'ania wa Ng'ania ni acagurwo ningi kuratuika ngatiwe maundu we meho ndiwe ungiuga giti giki gigubatara mundu hana ate na mundu wa muthemba uriku na we no urakigwetwo gukorwo hihi tongeheo giti kia deputy tatwire deputy governor wa Kiambu kwendwo mundu hana ate tuge miaka iyo Kiambu iteteri tondu no tuge uguo tondu arora thibitari gutiri dawa ugakorwo kwina maundu maingi marathie na mbere matagirire giti kiu kia deputy kana ona governor uria wihori ni tuge ni tuiguite capacity ya governor Nyoro na tukaigua na githomo kiingi na maundu maria angienda kurehe thiini wa Kiambu na no tuge ni twetereire muno tondu andu a Kiambu tumite county ya president mwirigiriro na maundu maria tukoragwo twitanyite ni megwikika thiini wa Kiambu ni maundu manene tondu angikorwo president akiumite gwituri mabara maitu magirwo ni gukorwo memega thitima ciagirwo ikorwo citambite kundu guothe matanya mandu uria mangikorwo uria mandu meciragia andu moga ni witu ni witu koguo ni wa bururi mugima na ningi riu ukona riu expectations icio thiini wa county ya Kiambu ri demand igakorwo cie iguru muno koguo mundu wothe wikariire giti kia utongoria hau ri ni akoragwo eroreirwo na ritho ria mwanya muno ni muingi wi wothe wa Kiambu maki expect we wageirwo ni gukorwo githio kuhura huti kwa president kana kwa minister wa bara kana wa uyu wa kiria wa mai kana kuria kungi ku make sure maundu mothe meki niguo uturehere na maendeleo riu tuge ati ni twetereire muno ni haragiukire na governor akihagurwo riu tutikiri na giti kia deputy governor kuringana na uria katiba ithiete ri kana maoni manduri maiga no mendeki mutumia niguo gucokete kwirwo na ti uru tondu ni kumanisha tondu he hindi mutumia tangiaririe thiini wa bururi wa Kenya he hindi tutaragia twataragwo na mburi cia muthe na nyenje na kinathigiriria cie gwake twariake riu ni gwatwikire ati ona atumia ona yuthi andu mena mawathe othe ni marenda ki kuingira utongoria-ini nigetha ona mugambo wao wiguike na ni wega muno tondu ona tukirora miciiri mucii ukoragwo ya
muthuri na mutumia nima tondu haria muthuri ekuhota gukorwo akiruta wira kana maundu maria atekuona ri mutumia akorwo nake ni kuramata niguo kiria kiarehu thiini wa utongoria wa Kiambu no tuge no twende na kuringana na uria ndirakiigua tondu ningihurirwo thimu nyingi muno na ngagikorwo nginya ni wacira wa Kiagoyo wa Kikuyu Council of Elders akanjira we twanaruta wira nawe no twende uheo giti kiu na no wega tondu ni kumanisha ati ni marorete makona ki riria ndakiri ho ndita mutongoria wa atumia wa mbere thiini wa kaunti ya Kiambu ndirona ngiroa na SMS wira uria warutire wira uria ndakirutire he yuthi ndagithomithirie makiria ma yuthi 2000 na maritwa magakorwo mandikitwo thiini wa ngatheti kuonania uigiririku ikundi cia atumia thoko makiria ma ikundi 300 no maheirwo mbeca ti ngoya mbeca ciao ngamera ni ngumugurira tutorori kana tu stool kana ki aca macokanagiria magathomithio ati bata wa kuiga biashara na uhoro wa kuruta mathabu manyu macoka mukaneo mbeca mwita gikundi mugacokia stock mukamenya uria mukwikira haya ndikwenda gukuria kana no wende ndirikitie we bwetere ndakuja tu na mundu no muhaka CV ya mundu ri mundu agithie angikorwo ni wira mundu aretia ri ayagwo ni undu wa capacity ti ati ni undu wa mundu uria oi kana mundu uria mataraini nake haya niguo githie na mbere ni undu wa kiria twetereire muno earth shaking statement koguo ni kuonania ati thiini wa Kiambu haria hothe ndarutire wira ri na ningi ona thiini wa githomo ri tondu mabici ma githomo ni kuririkana bara iria twari nayo na Kaimenyi nginya aki make sure ni aruta mbeca icio ri twina wabici cia githomo nyumba ya iria ya githondeketwo ho thima yari ya community na tugikira indo ta recording studio na handu andu mangicamania nigetha itaithie community niguo ti endeithie ona aya ciana iria ndathomithagia ri tutioine na tutitarainie nima yari ya guteithia muingi tondu Kiambu County ingikorwo ina andu marahota kwirugamia kana mawira maria marahota kwirutira ri thina ni wanjeherera ati ndiratinda ngitio bithi ngitio ki no menye tubeca turia twakiheagwo milioni 7 o sub county kuringana na wira ucio wothe ukirutitwo na ni ndoragio kare mbeca ciakwa ari cio nyingi gukira ari angi aca no ni kumenya gwika atia kwibanga na gucithira uria kwagiriire kuringana na uria andu maroiga ri na uria makiugite ri ni maranjuria kana no nyende no ti githurano girathio niguo na gutire githurano giekwo governor akihagurwo ni ati ni ahagurwo na uria urari ho munini wake ni akate ni oya wira ucio na niguo watho roiga niguo watho ugite riu kiria giti kiu kia deputy governor gikuheanwo ni governor nima na tondu hatire handu mundu arerwo athie orie wira ri nie ndi haha ri andu ni monete ndina capacity nie ota mukenya uria ungiri ni ithidi akimwihoya na ndahoya nyoro tondu ni njui no tukirute wira nake kabisa zito wakihe giti kiu na nie tondu ni ndamwihoera haha TV ni niguo na ni arerorera o hari ari gavana giti ni turetia hatire na thina nie ni ndehoya e muingi wa Kiambu ndukanjurie kiuria nie ni ndehoya ahe kana anyume no sawa thitiguo wendo ngeimika aca tondu riri ni kuringana na riri mundu akarora mundu uria angihota kuruta wira nake niguo na hatire ne ndaiga hatire githurano kirathio niguo na hatire ati ni turalobby nomination ati ngati atire undu tocio ni kuringana na wendi wake wa governor na rira riria rikuo bururi-ini uria kurario bururi-ini ni ati governor akorwe mundu rume deputy akorwe mutumia nigetha ona watumia makorwo maigo na nikio ndakiuga atiriri ni ndehoya wira no ngamuona Uhuru haha akihoera wira bas riu ri mundu ehoya kuringana na qualifications cia agikorwo ni githomo ndinakio ni ndireka masters Strathmore shukuru ya Strathmore Business School masters in public policy and management kabisa
maundu ma muingi na thiini wa mawatho kuringana na policy iria ithondekagwo cia thirikari ndi cukuru koguo. Haya riu ri na undu uyu wahota gwikika ri tondu na ndikire mundu witikio wake wa mwanya muno na wa iguru ri Governor Nyoro agiku nominate ri na menya ritwa ria kuri gutwara kuri MCAs account ya Kiambu na pole sana assembly ya Kiambu tondu wa gikuo kia MCA Omondi ni muracakaya andu cio ungiuga ati horo wa MCAs a Kiambu utongoria wao we tari horo wao tondu no amenya nio maingatire Waititu noguo na tuge atiriri acio nio muingi wathurire niguo makoro maria arugamirire koguo nio maramenya matura mao kiria kirabatarania na kiria kirendekana niguo na haha gwiciria niho hakoragwo na utiganu mundu uria wanakorwo ateti-ini ri ni amenya kwariria ki ateti ake nima na tuge wira wao ri ni maronire harari na gap na mara take steps maraiga atiriri mundu gwitwo governor uria urari ho twike atia tumweherie na itumi ciao iria irakiriho riu ri tukumoria ki ithi mundu ona igithiaga hau ri mundu anakorwo bunge ni aramenya ne kiria ground ni marutete wira na marutaga wira mateithĩtie andu a Kiambu riu ri ni tugukoretwo kwina maundu maingi na tofauti tondu kuringana na uria marekire ri ni kuonania ati matirakenaga tondu aitha mbeca iria maraheo ti njiganu kana wira uria urarutwo ti muiganu na makaigua kuma kwi Wanjiku uguo ni kuga ni maruta wira kana matiraruta ithi matirakeiguire na mara act koguo ni maruta wira ki hakinyite hau thengio Mheshimiwa Nyokabi wa Gatheca Nyoks Murabo ndenda gukuria kimwe nigetha athie kwi muingi na ndeyuria atiriri tiga giti etiga gwikara riu giti tuigua ati giti ni kiagea na mundu ri ni ithenya ririku Nyokabi wa Gatheca angiyuria riri Kiambu riu tiga te ithenya ria gukora tutina deputy governor yani ni ki ugwikira andu a Kiambu ni ki ungimekira wi deputy governor kiu ni kia mbere number 2 ni tuigua bara cia ma deputy na ma governors na riu kwanja riu haha we governor ekurwe mundu rume ungeciria muko twarana atia mukurutithania wira atia tutikaigwe ta kuria kungi kana ta uria Kiambu irari mbere yo tondu gwatura bara cia Nyoro na Waititu taria maundu macio ithenya riri uka yani uka guteithia Nyoro atia uka guteithia Kiambu atia utongoria uria wi Kiambu uka guteithia atia na uria mungirutithania wira okay nyambe njige atiriri giti kia deputy na governor ni gwiciria ona riria ndari utongoria-ini ndigwiciria uri waigua tukirumana na mundu kana tugicokaniria ati uria gutagiriire wira ni gu support agenda iria iho andu makimenyaga mararuta wira me kindu kimwe ni undu wao wa Wanjiku wa muingi niguo koguo ti ati ndoka kwanjia gwathana uria nie ndirenda gwika ni kuringana na uria mubango ya Kiambu ibangitwo na andu ni magirwo ni kumenya atiriri gutia utongoria uria wiho na kuruta wira tondu umenya atiriri andu mararuta wira nigetha makaheo opportunity ya guserve Wanjiku ringi niguo mwa kuruta wira mwe timu imwe kana mwe kindu kimwe ri kana mwenjia kuiganira bara iria cie kundu kuu ri ni mukuhota kurutira wira Wanjiku aca Kiambu ri ni tuge miaka 2 na nuthu ni yathira yatigara ki iri na nuthu na turamenya riu hau mwisho-ini ri utire wira urutagwo pase koguo ni kuga atiriri Kiambu ndirenda mundu uroka ati kwanjia kwibundithia ki uhoro wa Kiambu irenda mundu umiui tuco tuothe na tukona tuothe akiriguo tu shortcut no uria mundu uria kuhota kwariria andu maigue agenda iria ibangitwo na maundu maria mabangitwo nigetha marutwo ni wira ndikwenda mundu uroka kwigeria kana mundu uroka kugeria gwika ati moka competition hatire na mahinda macio miaka 2 ni minini muno mundu guka ati ungikamenya we wodi 60 ri
constituency 12 ri ucoke wanjie gwathie nie anga njitagwo ng'ania nyumite kuna manjie gukuria weri wi waku umite ku twakuonete ku maundu ta macio koguo no akeigwa riu ithenya riria riroka kurutwo ri ta riu ri twi quarter ya gatatu ya budget riu kuma kana county yothe ya Kiambu maundu mothe ma budget kwina budget reading county hall meetings andu ni moyo uguo nigetha mathie moimire nigetha manjie kuigua maundu maria mabangitwo na mbeca iria iheanitwo project icio. Haya ndenda tuhumuke no riri riu watwira ni waritie na andu ingi mwashima no waritie na chair wa Kikuyu Council Wachira wa Kiago andu ingi ni makurite ni makuhurire thimu ni mwaritie uhoro ucio na cousin tutiaritie uhoro ucio nake tondu na ngirugama ri tutiaritie onake koguo ri ni kuga atiriri mundu ri angikorwo we ni urenda undu ri mundu amba gwika atia kwaria na to cousin tukiaritie nake no kuri andu angi tukiaritie nao na ngeigua maoni mao but ultimately uririkane undu umwe decision kana itua tiria mundu ungi ni riao ni ria governor no cousin ni aya kuda tumaite ho muke twacokereria ni ngathoma ciuria na maoni manyu thengio muno andege marauga ni mararirikana wira uria Nyox Mrembo warutire Kiambu titagwo kuma guo.